nedai wile kamuhahi ate au mawodi ekoinukio kwao mhm nie ngithe muthuri wakwa ngimuri ate idira iguire wa mawodi ni ukoinukio mucio guka gwakwa kana guthie mucie mhm ehe guka gwaku guka kuriori dahanga na NHIF ciakwa igikiria biro yothe kila kitu yaku yakwa kila kitu yakirire kila kitu no mudanya ucio wa ku discharge Monday yo ri ni ndera tuhu ni tutu twakwa twiri papa wanyu ni ara discharge kaitu mugi kugo makirio o kuguo na ndikuria AB Flo Kenya atari ni ndirarora bi uguo ngona ngakari ngaga ikaini wego muthi mani nguinuka ona ndaibete nginya maguru nikunoga nikunoga mweri mugima to and fro by foot no rathire ngiukararira tondu ri nagiya kuria Shana niroka kuona baba. Ehe ritoro makigete kirio kuingira ward. Ni anini. Ni anini. Riu ndamera moke tumugire. Tokiuma ithifura ni ndakiria kila kitu. Ngikora aria makimugirete yao hau. No hari mundu waririe kiugona no nyende agethikiriria menya ciana ciakwa itire ciariganirwo. Tondu cie oririe ciana ciakwa. Sinyinyi mkona mama yenu. Sijiye huyu. A innocent she. Ciana gucokia. Hata baba yenu anakuanga na mama yake. Na tunampeleka huko. Ndugamite hau na ciana it was bad. Na nima no ngari ya hurirwo mwaki. Kugurenda guri he biru. Ngitigo hau na ciana igire ni thai mwerekeire ndire fair. Tirire athiaga maguru ndi wiki ni gutukire. Na ngari ni mane yathie ni yatutiga. Muthuri ndegukwira ni kwathi. Ndari ndari ona ndanjiririe undu. Na he wale ruo no ni ndathire ngiona mujaruo muthuru wi hau ngimwira habari yako ni ndariraga nisaidie na mia natakwenda kawangware sida pia na niko na watoto andoririe ogu akiheciringi magana maigana ngimenya ni ndona igana ria kuheciana gia kuria na hau naho mwiguaga ngiuga na he handu ndanaruta that test utuku ucio ndathire ngika mathabu ngeigua mutwe wakwa ni waimba na ngeigua ndire undu ungi ndirenda ndirenda gukua toyu kana ciana ciakwa ni ndirikanaga twakomaga thi toyu kana ciana ciakwa ri ni ndo thire ngehingura kamucibi kamukanda ka mundu mutumia ndirute muoyo ngwe thire fi ni wanoga riu no uririkana karugano haria ngwambeire but God is good. Kamwira ndatarite madaifa maigana ona madaifa mere. Gauga gukinye ikumi gutara wan. Riu ni njohete kioho kia mukuguo. Ni ikumi niguo ngudaifu. Ndirute muoyo. Ah, ni ndakinyite mwico. Urenda gwicuria nyumba thiini. Na twana tukomete hau. So ilifika mahali mwana uyu first born ndio kiri akigurumuka akingora ndiega sturu ni iguru na akiona nikiona alipiga nduru ni basi magiuka na ni moyi hari kaundu kangiaga so makijaririe ngikiaririo ngikwo kansuri makiheirio tondu ona nitwararagira kuu na nie ndio gutinda ngiaria ni manyitirire my good neighbors kuma hau re kawira haria ndandikitwo ndigibutirwo ngituraga kinyata ndaburu ndire wira de jobless ciana ici no nginya ithome ngirigwo ni mwakinjira ndikeite ciana ngucieka atia no ngioga tondu haha he cukuru wa bridge no ukoragwo wi raithi ri uyu na ndahura nguo ri ni ndihotaga kurihira ciana when I went there ndathire ngiaria na manager ta muciari ona ndire introduce ati ndanathomithia cukuru icio no akiona githo githa kathaka na computer twatha twathomithagia na kwa kijuri kwani ushaifanya kazi bridge nikio tare wira gikimuhe history nigu akijirire riu ri reke hure thimu headquarter nigu makirwo ndina mutumia haha agereire ABCD na ndari wira gitumu gitwo headquarter na ngirwo we ngai uri uhoyaga tondu ni twarora conduct cia kugutiri undu wehitie tiga ni gutira coka wira na twagutuma kino yo gya shobya gya wera ukamutorire gakwa gakyoka gakwagira ndire hoto na dina stress uria nake ni agithire kuria thire ri wagithi kwa mbere ku gukirugirwa kiria gyothe uria ndana tumatunda mushina nto agithire uri wari kiaraga ndaiguire ahurira thimu ni arenda gucoka nyuko mwitikira de goro nene
ngimwirore ndagucoka ii niwe kuma thi nie ndiaragia nake tondu na mainuka muthenya ucio makuirwo the following day ndahura hari umwe wa wanjirie ndugacoke kuhurira ngania witu thimu kogwo ni atahurwo na ni ahuraga nga igakeyo ni ciana nie no muthenya ucio ni ndoire na ni okire nie ndiamuririe undu yes ngithie wira ndire makawa ngware ngathie wira kino ngatiga ena gya kuria ena everything no after 3 weeks akijira ni ndikota guikara ne ngwenda kuruta wira ngimwira ndo ambe orikabe na ni ngunyitirira nui no ndiramwiguira tha he was weak ni ngunyitirira akijira share kejebe wira ngimwira ndo gwetha he mwarimu turutaga nake I na kurikana na kothi yaku ni njoi muru wa nyina ukoragwo na wira to cio no ndiramucaira na ngithie makiaria na akiona wira thogoto nyanjia kuruta wira ni wajiko mweri wa mbere na wa keri ya mweri he cia gitunguru abe akienjoy kamushara akinywa gathuku kwa wononi everything now come the second month the third month kota mweri uri tono anyi takawira wega ri either undaithie fithi kana undaithie school fees to taithanie he ajeria ni ndingihota na gipaki nguo na gicoka kinjira thie na ikuru Rio ni gwa ndahurire wira ni gutigania tigania yatigania wira ni getha ndaga support ni ngihura thi mucie ngimwira riu ngania ri ABCD na ugathi na ikuru na ni ni ndamwira ndaga coke hari andi na ni ndaririe na ruo ruingi muno ndugacoke hari andi athie ri kumbe ni ahurirwo thi mona tige guthiene na ndirerwo ahurirwo thi mwa erwa thie mucie na agithie mucie riu na mundu uria watumire menye ku ni my father tondu ni akihurire my father e ona jeria jeria dikana coke kou na ke my daddy akimuria gikwira ri ukumwikite atia tondu ndangikiuga oro uguo athie na ikuru ni ingi agikiuga akihurira papa my dad akiuga e ni ndacoka na naikuru my dad riu ni uranjira gutiri mundu wa uranjira na tondu ndine na cuguri riu he handu hakinyite wanjiku ngaigwa na ni nogire ri yari na ru ikara na ikuru after wiki ngeigwa o mwe wa wahurira thimu kijira nyina njuko na ye nie ni ndirenda njoke tuikare giikaro okay ni ndathiaga ngaheya na mathina makwa kwao tuikare vide to shito mene shigo ikarate no dera go bio mwere yoke expecting to go to tuikare to ribiere o mundu aheya na thine nduyo nani no ndamuhitageria tikuga ndi muraika no ndamuhitageria kugo my expectation yari ngwito ni getha auge uri andi muhiteirie na ni njarie nigetha kihonia gikwo wanjiku ndia heirwo chance ya gugaikario thina muthuri wakwa guthikiririo nikikiriaga kiria kingi no hindi wa thina ikuru he brother yake ya na nido ono muthio ni njiraga ngai amurathime werutiria kiuga nie kwenda kumenya niki githiaga na mbere gatagati gakwa na muthuri na agiuka Nairobi akiumo nyahururu twi Nairobi agiuka we spent the whole day tondu ni atwirie mwiturureyi o mundu kiria kimugiaga hari uri ungi na uri arakarite ni urungi mwitikire kwiturura ngikianjia rugano rwakwa nginya rukirika akianjia rwake rukirika na ni ngucokeria brother yake ngatho tondu ari neutral haria ndari na mahitia ni anjirire rui haha ona we my sister haha he na mahitia cenjia na we haha ona we my brother ndirona he handu tumite hathi uria hathiete agikiuga ni agucenjia na ni ngiuga haria ndirakimuhitiria ni nguce ni ngucenjia o twaikarire wiki igire kuria wira kuria nyandikitwo ri ni undu wa kiundu kiria ndaonirio kinyata ri kupe ndanjirie murimu ukahora na ndiramenya no alsas ni ndamenyete ni ndari na alsas ni ndagiire ironda cia nda na pressure rimwe gathi iguru na ringi gathi thi pressure gathi iguru na rimwe thi and I remember he hede ndarwarire ngikoma thibitari ngai muthuri ucio ndari undu wa ndeithiri hatiri go support ya support le ni brother cia kwa cia gianire nani na andu agwitu mucina ngai aromarathima ngirihirwo bill ngirihirwo irwara muthuri eku ario mushikwao ndari gwaku no ni ahotire ndauma thibitari kugira ciana the two boys magithie no wanjiko hindi yo ndi gwakwa muci ona ndirahota kwenyitirira kindu ni macindano bado ni kumugonjwa no ndagiire na reciria ria uria ndanahura mateke kuma kawangware nginya kinyata oro muthenya kumurora no ciana ciake oiri akindiga ndakurorire no the very same day ndandorire
that hero my brother Rastborn. My brother Rastborn, I ensure that they move there. So did they have a very simple or whatever, no negotiaria. Our last born. Naharia the day for the born, ne every born. My brother ensured they move there. Gahuruo, my brother. Na wina mudhuru we muoyo. E muoyo. Watu gatete. Ginya tokuwa tutagwetagwo ringi na ringi akienshua ever ne theru akandugira ginya ngihota gwikunjura ginya ngihota kwikira maundu undu uria munene muthuri uyu ekire no kundehera ciana back to school ndicicokie cukuru ngari he school fees ni ngugite ciana wanjiko witu acha gicokie ciana cukuru ndeta kuga atiriyo riu haha he handu tugukinyite hau ni handu ndamba gucoka thutha uria andiganeirie ndi murwaru twaririo ni brother yake ni acenjirie wiki ta ithatu no reke ngwire wa mucoka niguo ninaga mundu nie ndi uria maririe no mwe wao ndaiguire othe mutherwa tiriri hi ni muthuri uranjira niki urerire muthuri wa ngania witu tondu ni ahurire mutumia riu hindi iyo ni risainire wira ni ndarisaini wira ni kuguwaga kirathi iki pressure ni choka bio rimwe ki mbere ya ciana urona kiundu kiu ringi ndeirwo ni nda ona ndekona nyina mirire mbere ya ciana ngiona reke risaine kogwo riu ngiheo muhahe ucio ndiraheo ndari nyumba ndari mucii akinjira niki wirire muthuri wa ngania witu tondu atigire ahura mukati hari ndeto raheire muthuri ucio na ni muthuri wa jiko angagweciria ona kere ya mwisho anyonetio agiuka uhiki wakwa ona ni no joririe who is this o you know ngimuria akwira riu ni muthuri wakwa urahe uhoro na hindi iyo andigite nyumba ndi murwaru pressure yari thi thakame yari thi ni ndathimbitwo thibitari itagwo Medanta Westland ngerwo thakame ithi koguo ona ndiendaga stressa ngikimwira niguo ona uria assist iyo yakwa ni akukwira uguo ndakwira riu we mwena uria na ndirathura stress tondu ni nderitwo wewe he stress ngima ni uguthii na ni ugutiga ciana so what I did I controlled myself no ngeigua aca muthuri uyu ri ndakinyire handu ngietha namba ciake o kuria ndarutire ngimuhurira ho nginya aranjuria we nu ngimwira ni Susan wa ngania niki ngikimwira ndero ABCD no ngikimwira ukarugana uria ndahetwo ni oririe mutumia wake wa jiko ona muthi unduragia message icio tondu hari o hindi karuta wira ihinda ria kinya mutumia ucio ni anumire ndetirwo guciuga haha tondu ni ihinda ria kuga ni gutua itua wi itururite ndungitua itua okirite ugukira mutumia ucio anjitire marara ngitunde gucipa ngicoka ngirwo ndinie nyamu icio cia muthuri wake ndicirie it was a bad message nikasoma hivi even I forwarded to my parents no itana forwardira my parents ndaigeire muthuri wakwa one na ngimwira no ona message iria mwari wanyu kwa ndumira ki sister yake ucio ni gutheka thekire riu kindu ndaiguaga ndi haha tuikaranitie no tuthimu akiaru mwofi iyo ni ngoma wahikirie mauna ni maraya wahikirie o jetereire hihi ndeto ici niguo ikarirwo thi ciĩke atĩa ciario riu ngĩra baba niĩ baba ngengũ forwardire message ĩ haha and I forwarded the message to dad ona ndahotire nginya kũnjarĩria yarĩ ya gĩconoko no nĩ yambindire ndĩmũ forwardĩre ndona gũtirĩ ũndũ kũrathiĩ gũtirĩ ũndũ andũ a mũciĩ maracobu gũkũ rĩ na niĩ ndakwĩra wanjikũ itũ ndiaumire ndwarĩte mũhahe wa mũthuri wakwa macio mothe waigua ndauga rĩu haha nĩho ciokire rĩu ndahirwo kanya ga kwaria ndona muthuri ndarĩ ũndũ ara defend ona ndanaturwo nĩ mũtumia wake kũrumwo kwanja twagĩikaraga thĩ ndaumire thĩ ngĩthamĩra igũrũ nĩkuo ndathiĩ na ciana ngĩmũtigania kũu na agĩkiuga kwao mũciĩ na gũgĩtuĩka papa my dad atwĩte atũikarie thĩ amenye nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ dad nĩ atũheire kanya ga kwĩitũrũra o mũndũ auge kĩrĩa kĩmũthiaga o mũndũ aheane ni ngĩheana ũrĩa ndaheate brother yake nake agĩkĩheana no my dad nĩ amwĩrire atĩrĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo mũnene nĩkĩo ũrarumithia mũtumia waku nĩ tondũ ndũhotaga gwĩcũthĩra maũndũ maku na mũtumia waku o kaũndũ kanini nĩ ũhũrire thimũ
na ni ngioria muthuri uyu atiriri na riu ri ninge kuhitagiria ndirege ithu ni uhikitwe kike wa kanitha uri wathie kwi best couple kama hethi na wakwa uhoyaga ugatwara kwanyu ni undu wake Noni hede no yo the dare mone ko hia ciaria kwa thena na nda hia ciaria mwena uyu ngona gutiri undu mareka ri ngai nivopaga my best our best couple every time na ni twetirwa kiuga wenda ngithie ndangiona matha na ni makumo na twekire ofiki miake yo yathira amonire ria mwisho hede yo nyumwaririo ni baba baba ni ajira we jeri ri ni aciari marenda thayo we jeri coka I tondu ni ahera ri we coka Nikikiuka tondu ni ahera ri reke njoke ngigicoka no ni augire mwari wa nyina thia muhe nikigia tumirie anu mesiugo icio ciothe na agitua muthuri mwega muno acoka no story ni atwaria kuria iria arahe my dad ri uria baba uga ri kwa otigu atwarire athire kuga iona niona mwari niwe muru anga ki a lot of nonsense na ditidanirire ruko ari 2018 ruko 2019 ngiheo kapesha ka service money koko ndarutaga wira ndari sign njuga ngwanjia kuiga nduka no oni mutumia kirimu ri njuga to ni ndaiga nduka no ni muthuri wakwa thiaga kuheo wira na commission ri what I'll do go muige go mwariria ona kige wira wa atigage guthia gutinda gitina ngio besha kuri ona no ethe andu na akiandika he na tukiaraniria na tukiiguana Mira de uri handu hatoni ndona kanyumba na ndona tukeca ri ndu thihari aguriengania kahe nyumba haria ona yo kiga wira waku hau tukigure indo handu ha guthiaga gwi na gitikira ugitio kanyumba ni ngiri ithathatu na iriho mieri itandatu ngimunengera ngiri 36 tukithi ukirihe tondu ona ndirenda uri akimenye ni mutumi ureka ati uraiga wira mie ngugeciria hakiri kuria thiaga kuhoya consultation age consulti akero tigana na kuigirwo wira ni mutumia na ni ndihire nyumba ahurire thimu akinjira wira ucio urantigagira ndikwenda e bia cia nyumba thio mwetie no it's not defendable kendo ana heo rithiti gitire kiria ngia bidire njike gi biashara kingio hau ngietha mundu at least mbeca ici cia kwaci cishoke ru hau ni ho ndaruteire ngia ya ma ngiruta ugituitua ngituitua ngiuga niguo I ndiratoraga ngukuaga tondu ndina kamushara mandili na we ni commission ringi wanjira nduri na mbia ni ndiraigua riu ndakimwirire thikiriria riu njukumu cia muci uria wagiriire gukua ta muthu na ni ciakwa ta mutumia ni cio ngukua ni ngukuite miaka riu ni ndaguruka piu ndanoga ni ndanoga ciko itu we riu no tuthimu ndiraigua tukihuranirwo ucio na ni umaraya urite akona mbeca icio ona gutiri aka kiki ndiri na shughuli No, gucokie tu thahari ya kidogo. He kaundu ekite agatuma njoe mbeca akaugania gucokia na ndacokirie. Kaundu kariku? Akauga he kiama marathiki othoni. Na nikiari na nagwitwo gukairwo mucii ni kuraracio. Gwakinya ningi o Wednesday guthukaga Wednesday igokona riria Saturday ri. Akiuga hi akaninire aiguite urutinie ndina ki? Ndina grupu. Namba. Tini ndina namba. Kimuria na nginya mamiliatitie atumia kuruga guguthia atia. Hi we wona handu ri. Thie woe ucoke uco. Ni tukacoki after 2 weeks. Ni ndathire ngioya na makiari no atumia ni twitumaga tukeheana uhoro wa muthuri. Ndathire ngioya na mutumia ucio makiaria na. Nake nagi confirm niwe watumana. Tukiukotho ni soda igikinyuo no ndirakwira ndacokire gukariha mbeca icio wa mukombeire cigana ciari 50,000 ndamwera handu nio maretania riu ni hau njiri tondu nae ni uramenya ni ukuracirio arakwira ni guka kwanyu I ni guka gwitwo tondu ni mani kuigwa araiguite uru ni tikia hindi iyo ni kiari na kahenania akahenania ciko kuma 2014 ni ho ndiroka kurekeria riu story yakwa hari hatumire ndu itua ria kuma mucie 2014 ahayanagia mutumio nginya akaga kumiwera thimo na 2019 miaka 5 tari wane mundu ngiri ciake 50 we riu ndu niyo metanagia akobete u akobete a friend ni murata wakwa no ni mowaine no mundu mukobire mukobaniri ni amikire shua ni aria na muthuri ndigakorwo ni ndirenda mbeca ngathi na ritwa ria muthu na kimwira ene ni ndeka atia ndamutuma ndarihire ona ciringi Nuni 2014 na 2019 na mundu ni wa mwira mwigire wira besha giri 36 cia kuni ciorira haria riu mutumia akinjuka wrong side akinjira we ni we ndanire besha cia kuo muthuri guo ndanjoyagira thimu ni we ngutengeria
Ni ndire ndo gukuone ri haria nda umire muciye. No na kiari oguo yo no araigwa. Akeko. Tutori na kenyumba. Mhm. Ndira kwira wanjikudia ndiari muhuthu tonda mweri ya 350. Ndingiriha na ingiciriha no ngoriro itari gwaku tondu ni nie ndeguraga. Umuhendetie miaka 5 nginya nduramuoera thimu. Mutumia riu niguo anjukire cio yake njira ndakuhe nginya njuma. Wanjikwa gatukaga kandira igite ri. Nihodo ile gatupesa tuya mutumia hithaga ha. Ah johero. Twacemanirie taoni ye haya Nairobi. Ndimurehere mbe pesa na ngimuriha. Ndamuriha the foro indi niguo athia gukwa muci. Ngira one of them na iko hivi na hivi na hivi. Na kiyo yuri ni arathie kuo. Koguo ni ndendaga njigwende to icio uri ciguikarirwo thi ciariri. Lucia bila kutuye kake uneke muo maraya. Ucio na niendaga kuraga mwana wito. Niagire pesa. Na nie ndimukiriria. Ndeca icio ciothe ciario ndeheire wiki ici. Onjiraga muthuri uyu. Na tamaka haria nginyete nindakinya muico. Ndikurwara riki na pressure yakwa ndigathiguruka na thi. Ni undu waku. Nie ni ngurera ciana. In short, nothing was solved. No thimu arahuranira ngaigua miario ndirarumo ni andu ngaigua ruo akiguaga akiguaga aragicokia ai makori agicagi oka kwirira tu akire muthenya ucio akina tiga ware mwena wako kido werera no imagine uri andaiguire na ngihe wiki igire nyoneka hari undu gugucuba ndeto ici Mwatiganira teru ha mucio tondu mioka mioka na mutina sovu na rauga wewe ndakumuraga unatiga ngayerare wa mwena wake ni hamweranire ni uguo ri enough werana ni riri rego ndiramwira ndeto ici ciaga kwario ne ngugutiga ni hari handa akaririe piu cikuritu hagekinya Sunday mwene ndathiaga kanitha na ni ndathiaga na ciana kiuga ni aguthi na ciana ni hari handa akaririe piu ni kuhe ciana iria njiarite ndeto ciakwa Tondu kwa makanitha ndaiguire ciana ikira na atiriri hau ndi wirainĩ ndahingũrire wĩra. Na wewe utaenda na mama amauta baki na baba. Si mimi ni baki na mama. Una baki na ngeigua noti ni marera nio marerana. Una baki na mama na ulisikia baba alituambia mama ni maraya. Hoi. Ndahingire wĩra thaa iria itahingaga wanjiku. Ndainainagwo na ndirĩ ndanegena mbere ya ciana ngĩmũnegenia to kũnegenania twana negenania no ndirĩ ndetĩkĩra no mũthenya ũcio ndiendaga kũmenya ndahingire wĩra ngĩthiĩ ndaririe kuma thaa igĩrĩ cia hwainĩ ndakĩrire thinacara ĩnwe na nĩ stop nĩ ihoe nĩ ruo na hau hau nĩho ndoire indo ciakwa ngĩthiĩra na ngĩmũtiga ũgĩthikũ ndathiĩ itũra tondũ wĩra wakwa ũrĩ o hau No ndaninire wiki igĩrĩ agĩtwo akĩrwo oh ni arathire yoke katuikarage guko no no muthi uku no kwa turaga even today kihiko ni giathuka Susan pio ru kwanjiriria muturire ha twana ni tuguthie na baba wao ah chama tigirwo na ni matigirwo na nyina kironda giki ri ugukihonia atia Susan tondu ucio ni ucamba munene muno na gutua itua Na wabere ngwĩrio na ngĩkinyaga hau ciko. Kĩhiko gĩakwa na gĩkĩgũaga. No yathuri na atumia nĩ mahĩngĩcanaga hiyo ni kawaida. No gĩakwa nĩ ũndũ wa external attacks. Third party. Nĩyo yani na mũciĩ wakwa. No nake ũrĩa ũgũtwarire kũu rĩ, nĩyo ũroya maũndũ maku mama na mama heni. Ũguo gagĩtuĩka ũrĩa kũragĩtuĩka. Hau nĩho hatũmire hau hakwĩra ciana ndĩ maraya. Ciana njiarĩte ngakua mĩeri kenda. Oh God, ni ndathire. Ukiuga riu ciigana ni ciigana. Nina makingira, ni mokire nginya mucii. Na muthuri ucio wa njiku na muthikiriria wakwa. Ni ndirenda kuga riria tuokire gucira uria mwiritu agiragwo andu makeyaria. Maundu maria arekirie hau ona tiga ni ngai ni ngiri kamiti. Kamiti kwa rumi ona tiranga kagwa tumia. Riu no njikirio kamiti kuri arume ni maundu maria augire. Ukuruma. Tondu wa mbere augire ati hindi wa nyuire ndawa. Ndamuhurire thimwe ka wangwa ndika wangwa ri emiru ati okoro ni anyendete anyue ndawa ati riu ngithie ngigura tira ya titsi ri anene nginyua agicoka akigona ndamwethera wira na kuria ni ndaumire wira kino ngimwika muci ati tucemanie ngimunengera ndawa ngimwira anyue ngirora haha ngiugona okoro ni kurekanagirwo no njikare haha maundu maya makangaruruka na ndikahota kwiru kwiruta ni ndaregire gucota
muthuri uria mwari ndugu nake ngai akimuhetwana nake muthuri uria werire aindu mwatigana niki gya kuheire hinya hinda ri ria gutuitwa ri kiria kiaheire hinya ri tondu di expectaga mundu mugima differences ciakwa nake no aikirie mwana na ningi muigiriria uria aigiriria mwana ni undu wa kunyararithia nginya gwe ciana we mwenyewe ri niki gya kumiririe hindi no ru muthuri ni akweherera ri ne kia ndiongiririra kiria gya gwikiraga hinya hinda ini ri kuma ru kiro ndagiki ni gyoka ru no atua miko ru we single mother ya kiria kya heaga hinya ri ni nguga atia donaga ndacoka gwake no gukwingikua ya bidire accept ubwo ni gwokuri tondu dikwenda kurwara ndigetwana twakwa na thina na ngihe hinya ngiuga atiriri ndiri wa mbere na ndiri wa muico no guguka ngi kuri turakorete mbere na kuri meguka thutha witu hu amai ngugicoka haria ngikuya nigetha ngituike ndikihiko-ini ndekirio hiki nguire ho hau na hau ngitua itua ukianjia biashara biashara no iri ndi agithirite no ndanjia no ni hakinyire corona riu igiuka igithukia maundu fio Nairobi kwari to hanie ndacoka Nyahururu Nyahururu wekiri atia wekaga atia Nyahururu Nyahururu no biashara bado ndi nayo ona ndagiki eno wow wow thank you so much Susan ni hawonaga ta wahitirie ni urekeire muthuri waku ni wirekeire ni wonaga ta woire muthuri uri utariwe ta mundu ni nyonaga ni wiriraga kana ni wirekeire ni ni ndirekeire ni go put kirato the wrong shoes kuguru ini geira sorry because if I don't do that ni gutura na kironda kia ngoro riu nderekeire riu ngigia thayo ni warekeire muthuri waku ni ndigetie ngoro ndiri irarikia ku ni mwaranagiria na muthuri waku unless akoro ni ciana ciake araria nacio ni hatiri undu tungikuria nake ni aguteithagia kumarera kana school fees kana nguo ni aregeta kumateithia ngimutwara gwa finda na agicaga mono na riu ni amarihagira fithi na marwara ndimatwaraga hau yes ukwambiriria kuina ri tondu ni winite ni wanjiku ni nyinite na ndainite turi o nake tutakinyite hau na tumahitio tutu tunini tunini tundakwiraga ndendaga acenjie na nyimbo iria nyinyite nyonaga kuguo niguo prepare cia prepareaga ni ta kurota ndarotaga he maundu ta maya makangora ndanjirie kuina 2012 na rwimbo ruothe wanjiku nyinite ni undu wothe ngereire even listen to juzi tu ndina rwimbo rwina mweri umwe tondu ni ndageririe gwitetera muno kurwa mbara ici ndirerwo ABCD na ndiahotanaga no riria ndagiire no guorio wa kuga reke ndigire Jehova mbara ndiraina rwimbo rurauguo ino mbara ti yakwa atugutirio rohani chorus ruinaguo do kero werere rowererwo ni Jehova do kero werere ici mbara ciothe atire yaku do kero werere rowererwo ni Jehova mbara iria ciothe atarwa wea na otana ndatigeire ngai maundu ukianjia kutungata kuinaga ni urekondete nyimbo cio ii ni ndicirekondete ndina volume 1 na riu ona ndina rio ni volume 2 yes nyimbo cio no cioneke YouTube ii cie YouTube ndiitaga Susan Karanja yes cie YouTube nyimbo cio ciothe cirĩ YouTube ciothe cie YouTube ni tũgũingĩra hau na tũcione ciothe na tũsubscribe yes Susan nyĩrĩa kinya ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria na ni tũgũka tũkĩmenye wĩra ũrĩa ũrutaga tũmenye the next phase yaku no tondũ kũrĩ hĩndĩ ũkĩrĩkagia mĩhango yaku yothe ũkarugĩra ciana ikarĩigathi toro ũkaruta wĩra ũkarĩkia hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kwĩigĩrĩra toro rĩ rĩrĩa wĩ wika rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkaga meciria-inĩ maku nĩ ũkoragwo na kĩoneki kana nĩ ũiguaga ta ũngĩhika rĩngĩ ngai angĩrehe muthuri niĩ njugaga ta rĩu rĩ njoke hanini thutha rĩ
nikiuria kiega wanjuria no itana kinya gucokia kiunda wanjuria ri ni nguga tiriri out of the experience mangereire na maria ngereirio kahinda kau ndaigirira uguo ririini kamwira ndiciirie what next ni ndiciiragia tiriri ni ngutuika imwana ici ciakwa igiri ni kandehera mu tumia o ni makandehera mu tumia ndikenda kugereria ciana ici ruo ruria ngereirio one dena kairetu dena wa ihengere na kairetu ndigetikira muthenya ono omwe ko discuss mutumia ngahikirio na ciana ciakona kana ciairetu ndigetikira maisani okia jere mutumia ajikite ajikite ede joke mwena wake no kiu daimiro gya guikara thi thikiririo no yo athikiririo ni nga ensure ni ndahe ciana ciaku ikarai thi hau na ni jikare haha thikiririe na ndikenda hindi ono omwe kuonia mwana wakwa ndabatiĩ gũteithia bamĩrĩ yake and nĩ ngeragia nginya rĩu kũmarĩria ngamera hamjafanya homework mnataka mkasa kufanya homework ndio mkikosa makazi mnileteage mna hata mabibi zenu huko mnakuja kukula kwangu huku hamtawai mũndũ eke homework athome mũthuri aroraga gwake akerũgamia nĩ ndĩmeraga kũma prepare tondũ ndingĩenda history cokere wow Uduri reciria rimwe riria nyambaga guciria riria ngirite ogwo. Na ria wa mwisho ria njugite wa jigo. Ona kana ni ngai akahe kairetu gakaga kwa muthuri, kairetu gakaga tigoka kunjira uria muthuri e muru, njigue anires njigue miena yeri. Tondu ona vendia gukorwo ni ndimaciarite, ona acio maroka ndirareherwo no guciarwo mekite atia maciarite. Ni ngikona muhiki uria ngurehero na mahitia ndita muciari wake, ngamuiga kahora ndimwire haha na haha. Maito ndwekite wega. Garurira no dikaa mudinikania wow yes Luki, no wende mudu agikwenda thaisi wajiko ri umenye ni taharia bado wabio hill ndon hari wonaga riri tongiranga kamukwa one tari nyoka ninge weka atia waranga nuona so at the moment nyabe ohone nyabe ihone no tikuga ndungihika ngai angikakuhe mudu riri wajiko ni urona ta demotion asha Very smart, Kedero beautiful. Kedoro mwanero natai giaga mudhuri igie. Asha. Dugiaga. Dress ilia dena kuwa retesi shiyodo mudhuri ya gienda. Yes. Kuma uduwa wadhi ori ya gienda. Niguo. Na kuku igie igua nego hika. Nuona toka hika miakere ya koka. Tuana toa kura kura. Diodo one maga. Kuhika. Kuhika. Nikuwega. No ruwa mbere menya tiriri ciana ici ciakwa riu ni nene ngacirutia ha uyu no uyu no ngarutia ha uyu no na ningi ni undu wa kiruo giki wanji kuongereire ni hau ndakwira kuona tari ka karurigi ukona tari nyoka nona so unless yo ndu ucio kere at the moment nyabita gukiroro uguo wow yes na togatia ituaria na ni wiyumiririe na njira nene muno muno Susan ni waragiria atumia ni waragiria airitu ni waragiria andu marahikania na wi muhunjia na wi muini mudu angenda hi uthio perform wariria andu wariria atumia uheane kiugo tona corona we studio ni uhunjagia namba yaku ya thimu ni iriku namba yakwa ni 0704 511448 tumisho kere 0704 511 448 Wow. Yes. Wow. Thank you so much, Susan. Yes. Na hari na mudu uragerera uguo ugereire. Hari na mudu mutige unge na kana kamwe, unge na tutano, unge atigirwo miaka mingi unge ni hindi aratigirwo. Mudu mwendanite mukihinguranira ngoro. Mugikinya gutuika mwiri umwe. Ni akurekia. Akwonia mathina mothe kana maheni mothe na matharau mothe akugereria ruoini mutumia tocio ri kana mudrumeri ungimwira atia ningimwira atiriri mundu ehe hinya na accept etikire uguo niguo kuri tondu he maundu irreversible tondu taru ruo rungereire ri ona ingegeria kuga tiruo kwari gutingihoteka so niguo itikira ruo ru you accept witikire uguo niguo kuri na muturira ni uguthie na mbere na tikuga tikunika kwa mwika ngima ndikariyo tamaka no ikariyo mundu ndagetikire kwihema pressure tondu ringi urehema pressure
tondu tari ugo ndiraria ni ndi na ciana menya kiria me kuria menya ABCD tige igirira hau ku tuwa gati ni ndireciria muno na ke ori ongi kuria ri ithe ri we ku ndari na stress no raumia ko mundu ehe thayo na ikare oya tirire muturire no guthie na mbere na ndiraria muthuri na mutumi ongi koro ngereire maunda macio wow na joke jaririria thuri imere one thing undu wa muisho hindi ria urathie kuheana ndeto cia mutumia waku kwanyu ndugeciria no mutumia ucio heragia kuheragia nginya ciana ciaku tondu tari ici ciakwa ikinyeti handu cirumanagio na nyina ciana innocent irumanagio na nyina na ni ciana riu nene ni iramenya ni wanjira kiugo gitari kiega ukona undu ucio mwana ni ara keep on repeating na ndirerirwo na mamu niona kwoguo mundu wothe hindi ciothe mundu rume waga gutuika wa gusupport muciĩ waku utuike ati wina haria uritwaraga ndeto ciaku utarateithika ugacinirirwo umenya acio mundu aria acio rera ri mena ciana ciao na atumia ao ukumahe ndeto no marinukira atumia ao na ciana ciao riu na ni njiria atumia aria ngai amateithitie na thuri ega atumia response athuri responsible athuri marama protect athuri marama heithia gitio kuri andu anyu mutia thuri anyu mutia thuri anyu yes. Thank you so much. Thank you muno Susan. Ntogo kanya hururu togo sherere. Karibu sana. Na nigetha tukione wiro uraruta. Wiri wira ini ndukwite ngoro na ni urugamite. Ni niguo. No tugata no urao twaribia na mbere. We celebrate you. Mwini wako aya ni thiaga kuina ni heyago chance ya kuina kanitha ni kugwa ni ndeto kundu thie huje ni kugwa ni ndeto kundu ngaine. Yes. Ndiarekirie ngai. Wow.